Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Sagwin nĩ mũndũ mwega mũno wikarĩte nake tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ outgoing. Nĩ mũndũ very social. Mũndũ ũcio ti mũndũ mũngĩboeka nake ona mũngĩrehwo mũrĩ ageni rĩa mbere ũguo mũcemanie. Akwengejaga thĩinĩ wa mĩario ũkona ta mwendanĩte mĩaka igana. Nĩ mũndũ ũrĩa ũgũka ũhe surprise. Ugĩrĩria a dance. Tondũ mũndũ ũcio gĩkeno gĩake ndahotaga kũhitha. Nĩ kiumũrũrũkaga nja wake. Koguo nĩ andũ arĩa ũkoraga makena no mauge nginya mbu. Na nĩnyonaga Sagwin kwanja angĩkorwo mapima. Hake nĩ haihũra. Tondũ andũ othe moka metaga chairman, kiongozi, nĩ arĩ gũkũhe marĩtwa. In fact, Sagwin nĩ amenyaga mũno gũkũhe tũrĩtwa tũgũkuoya na igũrũ. Mũkorere ikinda tha. Ti mũndũ ũrĩa ũiguagĩra mũndũ tha kana akamũcaĩra. Mũkorere iki no akũrutanie. No akũtarũranie. Atekũmaindi ũrĩa ũkũigua, atekũmaindi ũrĩa ũkũreact. No ari agurarie mũndũ uma hau, no ari ateme ngoro ya mũndũ. Na nĩ maragia rĩmwe me deliberate. Acio nĩ arĩa ũkoraga rĩu tarĩu akwa maingĩra mbunge nowe wacagũrwo arie kĩũndũ nĩgetha deliberately kĩ-attack mwena ũrĩa. Gwĩna maũndũ make nĩ practical. Nĩ ũmwenda kana ũikare. No guo ũraigua atĩ ndakoragwo ena tharĩ ona ndakoragwo romantic. Ndarĩ time ya ciana ciene. Mwĩhithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami. Na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio mirioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana mirioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Baruthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.
Urari wa Barothi wa Thayo TV thengio ni gukorwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya rũcinĩ rũrũ hwaĩ-inĩ ũyũ mĩaraho ĩno ona mũno makĩria gĩthaa gĩothe gĩa kũrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ mahinda-inĩ maya twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria harĩa video ĩno ĩragũkinyĩra ũrĩ tũkĩrĩ haha na andũ megwĩtwo The Gĩtaũs na mũthenya wa mũthĩ twĩna topic ya mwanya mũno makĩria nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmarũmĩrĩra na nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ kamwe ũhotete kũmenya kana twĩrĩ no kĩa bata mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ tũtirĩ haha tu o kwaria twĩ haha gũgũteithia tu no ũkorwo wĩ ũmwe warĩa hihi tũkũhutia na kwaya gũkorwo hihi gathĩna karĩa wĩnako nĩ ithuĩ twĩna anja ndũkae gũtũ assume maita maingĩ ihiko nyingĩ nĩ ibataraga mĩario teno twaragia haha tondũ ũrakora rĩngĩ kĩrĩa ihiko nyingĩ kĩratũma ithire nĩ tũndũ tũngĩcovwo na andũ ingĩ nĩ magire gwĩkĩrĩra ũtarani mũno thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao ma kĩhiko na nĩkĩo ũrakora ihiko nyingĩ ciagũithio nĩ kaũndũ kani o kaũndũ ona mũtarani athikĩrĩria koiga kaũndũ tiko karamagũithirie andũ aya mararĩ na underlying conditions maremetwo nĩ gũsolve gaka gatingĩtũma mũndũ anine kĩhiko no karokire rĩu kũrĩkĩrĩria harĩa haratigarĩte na rĩu tondũ tũu nĩtuo tũcũthagĩrĩria haha tũu tũnini tũu tũnene tondũ tuothe no tũhote kũnina kĩhiko gĩaku na koguo mũthenya mũthĩ tũkorwo tũkĩingĩra topic nditũ mũno makĩria na tũngĩenda ũkorwo ũtegete gũtũ gwaku nĩ tondũ nĩ ĩmwe ya topic iria cianaandarĩtwo mũno na nĩ ikoragwo na impact na mũno thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa kĩhiko na mũno makĩria ona ni individual level tondũ tuaugire kĩhiko gĩthondekagwo nĩ andũ erĩ na tuigire nĩ andũ erĩ matarĩ na ũũgĩ maingĩra macaria ũũgĩ nĩgetha mahote gũikarania and therefore nĩguo ndũtege gũtũ mũno tondũ ndikwenda gũtahia kana kũhunyĩrĩra ngwenda The Gĩtaũs muona maingĩra mahote gũgũtarĩria kahora no nĩ njũĩ nĩ maũndũ marakũhutia wĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũmaka mũno ona nĩ ũkũiguĩra tha no nĩ tũgũgũteithia tondũ ndĩrona wĩna thĩna nĩ ũgũteithĩka tiho nĩ wĩna thĩna tũtingiuga atĩ ndũrĩ na thĩna na topic ĩno tũraria ũmũthĩ he handũ ndĩramĩgweteria ira na ndĩrona hunjia makena mũno na matheka ona korwo tũrario handũ hatarabatara gũthekwo hutĩtie agĩtarĩria ũhoro wa andũ arĩa marĩ habithi tene na angĩ magacera metagĩrĩra mwana ingatwo mũnjĩ he ũguo nĩguo we ahana na aroiga nĩ thĩna akoragwo naguo no tũramwĩra nĩ ti thĩna mũnene no ũhũthire no wake gũthira biũ no balance ke ko balance maguta breki na kirashi na rizete breki na kirashi maguta ka balance na gari ka hore tu no hore so but berenda yaguririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tiles Center ĩno nĩ kambuni ya wĩkĩri wa terrazzo na tiles na makoretwo magĩkĩra terrazzo kwa ihinda iraya ma na rĩu ningĩ nĩ makĩingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra tiles na tũigire itirũaga indo icio cierĩ o kĩndũ kĩ harĩa gĩkĩragwo na mwako ũrĩa gĩkĩragwo tondũ ũngĩthiĩ ta rĩu cukuru nyingĩ twekagĩrwo red oxide mahinda macio ma red oxide nĩ marathiĩ mahetũkĩte tũgekĩra kĩndũ gĩkũgemagemio na makĩria na kĩndũ durable makĩria terrazzo nĩ yonekete gũkorwo kĩndũ kĩgemu na kĩngĩkenia maitho andũ magĩkĩrorera ona toro ũguo ningĩ kĩndũ kĩratuĩka durable kĩngĩtũra matukũ maingĩ kĩndũ gũgĩthambia kũratĩki ihinda inini mũno makĩria na gĩgathakara gũkĩ-maintain nĩ kũhũthũ mũno makĩria na no kĩo andũ ta macukuru na go down na makanitha ũndũ ũmwe na petrol station ũndũ ũmwe na arĩa maraka nyũmba cia flat roof o hamwe na arĩa maraka apartments cia gũkomborithia mĩkawa mĩnene mathibitarĩ mabengi marekĩrĩra mũno gũkorwo magĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa floor ciao thĩinĩ wa corridor ciao stairs-inĩ ũndũ ũmwe na faranda na ĩyo nĩ terrazzo ũcio nĩguo wĩra wayo na nĩ kĩndũ gĩekĩrwo na gĩgĩthaka mũno makĩria na gacoka ĩkahe mwene ihinda ihũthũ mũno rĩa kũ-maintain agakorwo agĩsave mbeca nyingĩ iria hihi angĩananga nĩ gũkorwo ekĩrĩte floor ya mũthemba ũngĩ tofauti neka kũmũteithia koguo no wega wĩtie services cia terrazzo
kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center ni tondu wira ucio ni mawe muno meguka kaunti cio the 47 mena roria gwika delivery ya material oho no wega ukimenya ati na ukihana ro uguo ni ati maragituma fundi akoya ithimi kana akone mwete ithimo kama ikiria magathondeka quotation mukambiriria thafari ririkana hindi no yathi guku mena ofa nyingi muno irathie na mbere cietie tene tutana twika ati ni twaingira January nigetha uhote gukorwo gienjoy onokorwo gaka January ukiriha deposit December ugukorwo gikio thiini wa ofeo na koguo maundu maku makomemega ningi no wega ukiuga na tiles ni njega tondu ciri kuria ciikagirwo taru nyumba thiini ugukorwo ni kurekirwo tiles bedroom thiini ni ugukorwo gwikiritwo tiles na kuria kunge guothe koguo we oraka rumenya ati ni we sorted wakinya ni Terrazzo na wakinya ni tiles ni andu mareto Express Terrazzo and Tile Center nikwenda kuhe namba cia thimu nigetha omete thaa ici meren ni ndagutuma nigetha kwina discount ifatie gutumwo kuma kwa Barothi wa Thayo TV ikorwo kiheo immediate namba ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 Ndikiriria na kuria Mwalimu Farm tu na mugunda muno munene na ndikuga ni munene muno actually ni broti less than 20 iria turendia na kambuni ya Site Point Properties Limited na higo ciothe ngendia Kiambu County nigwiraga umehe first priority tondu Kiambu County hakanite na Nairobi na kwaje mugunda uria turakwenderia ni makinya matare kuma county ya Nairobi na no wega ukimenya ati Mwalimu Farm ikoragwo haria handu hegwitwo ugerete njira ya bypass wigere rwai kuma rwai urathie about 15 minutes na wathie about 15 minutes hau ni hora miethireire ugacoka kiruta ndeka ithatu uguo kaingira site-ini haria ga corrugation na riu wako no wagikinya haria site-ini mugundo tutirendia goro ni wirigitwo ugekirwo beacons watemwo mabara no kiri na gate turendia thogora wa ngiri kana milioni 1 na ngiri 240 na ningi no wega ugitaukwo ati ona gukihana oro uguo no gukire na mubango wa installment odo mwana cash tari we milioni 1,240 that is an installment package urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nake mundu wa cash ni milioni 1 na 190 arihe mĩeri 3 deposit igakorwo iri shiringi 200,000 no wega ukimenya gukire na offer nyingi muno irathie na mbere twina Christmas offer na ni uragia na mweka wa kwigwatira mburi igiri hindi no ya mambura mathiguku koguo ona wagura uhure thimu witie mburi cia kuigiri na kwiko wikora ihu ni tugubanga uria cigwituika ati ni cia giconvertwo na nigetha tukimenya kanyamũ karia tugwikwo deductira na koguo ikorwo view ni urenda kuingira kuria Money Gardens Mwalimu Farm courtesy of Site Point Properties Limited ni hinda riega tondu kigura Kiambu County na ni Ruiru constituency especially Gatong'ora ward ino ni witagwo Ruiru East gwicire wendo mwe aria mari mbere muno makiri na thogora ucio turakuhe umenye Kiambu ni kundu gukuru guku ni kunini gwa kuri ungihota kuona broti Kiambu County gutari na goro we waneririe gwaka Kiambu County we waneririe kuika investment Kiambu County this is your place kogo make sure watu ariria na thimu kwatukira 0798 008 008 yone namba yakwa 0798 008 008 make sure no ajariria nigetha ngwikirie mafu uhote gwibanga namba ya CEO Rosemary ni 0710 550894 0710 550894 mahinda mega ma gukukaribisha The Guitars twambiririe na Reverend Evans karibu sana. Asante sana. Ni ndio kuona ndena thayo na tikire na uru niguo na no turatungata o tukiheana gohoro uyu wa micii niguo tondu ona uyu ni ukoragwo ari kihunjio kinene muno na no nyende kuririkania mwiroreri witu na muthikiriria horo wa kihiko ri ndukoragwo Ngai ati awigite kunene niguo tondu ngirora na kirikaniro-ini ri hari hindi Ngai aritie na Israeli akimera atiriri kiria gitumaga njage kumuigwa na kiria gitumaga ndege magongona manyu ma mihothi na indo iria mundutagira ni tondu kihiko kianyu gitirathie wega aya ona ria meraga thiini wa ibuku ria Malaki 2 akimera atiriri muturaga muriraga muihugagia kigongona giakwa na maithori na mukoka mukandutira indo mukoria Ngai agagutuigua niki no nake Ngai akemera atiriri wagitiganire na mutumia uria wahikirie riria wari munini wa muririire ng'uru ugicoka ukihumba uhinya ta nguo uhinya ni violence
no kwe mundu ukoragwo gwake kwa hitana kiria kagari atuikaga mundu violent riu igakorwo i self defense ne bara ndo nderenda kurio kiuria nderenda kurio u riu kiria kagari arugamaga ona akorora inyuothe mugakira koguo riu iyo ne defense riu kuti guthondeka kuu ni kuhana tari kwigitira riu agikorwo Ngai ni aritie ciugo ta icio ri ni kuga kihiko gitu kingiaga guikara wega ri ona ni twaranwo na Ngai no kungithondekeka thiini wa family ndakwira ona Ngai ni ariceraga kuu tore aceragira Adamu na Hawa o hwaini Ngai ogaga macerera no ni tondu nao ni maiguanite na ni maikarite mubango-ini wa Ngai uria akiendaga so gikaribishe mwirori wa Barothi TV na tukimwire tukiri haha nigetha Ngai agituteithie tuteithanie twaririe mecii na twethikie ne gukwagira ni kuria guthuku kwagire kuria kwagirite kuthie na mbere kwagira na maundu macio mathie na mbere wega. Very good, asante. Karibu sana Pastor Eugenia. Thank you. Kwenda kugeithia mwiroreri wa Barothi wa Thau TV hari uri na gukunyitwo geni thiini wa show ya muthenya wa umuthi na gukwira ati tutire turatiga kuga kihiko ni kiraruta wira koguo kihiko giaku no kirute wira ona uguo urona giikarite uguo urarigwo kana mundu ucio wahikirie niwe uguo urarigwo kana ni uguikara kou gwenda gukwira ni uguikara tondu kihiko ni kiraruta wira na ngunyitio geni muno na tucokie ngatho ni undu uria muthiite na mbere na gusupport program ino kumirorera kumihe likes kumihe views kumishare ni turakena muno na tuthie na mbere na gwika ugu nigetha aingi uguo we utangihota kumera ungishare show ino ni kuhota kumakinyira na mahote gukorwo nao magiteithika o to uguo rateithika. Kwa karibuni sana na toguo Reverend Yauga Ngai ni endete ihiko itu niwe wambiriirie kihiko kia mbere na niwe wakinyitithanirie na niwe wari murata wa mbere wa kihiko kiu koguo niwe wakirugamirire na maandiko macio Reverend agweta maugaga ati Ngai niwe wari muira wanyu riria mwendanaga o haria mwendanire ari hau arugamirire kihiko kiu kianyu koguo to mwaka akorwo kihiko kiambiriirie kanitha-ini to mwaka akorwo kianjiriirie thiini wa mucii uhiki uria wa unduire o hau mwendanire na mukirana ni muguikarania Ngai ari hau na ari muira wanyu koguo Ngai ni endete ihiko na riria turacirunga na riria turacitara ni tuigua tukihingia gitumi kia Ngai. Kwa karibuni sana. Okay. Yes. Good. Leo kude siria muthenya wa muthi twina topic ya bata muno makiria na ni topic ya na kurete kwario muno indi ni koragwo kuite gicunje kinene muno makiria gia kihiko na dikora tuli time kora tuigire mwe kwa mwe nigetha tuhote gutaukwo ni maundu mariko macio mangiaga kurorwo no mama more kihiko na ni mara play role nene. Umuthi ni tukwaria uhoro wa we uratwirorera mumbire uria umbitwo naguo na uria hana na kiria gitumaga wiki uguo kiria gitumaga wari uguo kiria gitumaga utheki uguo nikio tukwaria tondu no gikorwo ni ki affectaga andu aria makurigiceirie na muno muno andu a nyumba yaku uno ukorwo ogwe wikaraga no gwiciragia umbitwo hihi ni ku affectaga your partner no gekora kuringana na maumbire maku maria wonaga totangicenjia ri your partner ni aiguaga affected na mugekora mahinda maingi mutire na gikeno mahinda maingi mutire na thayu ni ngarari nyingi gukira wendo na kuguo maundu macio ni mogwenda twariririe maundu metagwo temperament na ndaririe njuge temperament ni mauthi maria waciarirwo namo. Kwe mundu waciarirwe mukeni kwe mundu waciarirwe mutheki kwe mundu waciarirwe mwaria kuri ungi utari mwaria mauthi macio waciarirwo namo kana wekorire namo nimo tukwariria muthenya wa umuthi na ni ma affectaga kihiko ni turahota gwikora mutumia waku kana muthuri waku aturaga a complainaga no aragia muno ugekora mutumia waku kana muthuri waku aturaga a complainaga wewe mukiri muno ndwaragia na arata akwa ndoka na andu haha we wa mageithia ni ugu gathie no ikore temperament yaku ni wetumaga ukorwo hana uguo kuguo muthuri waku angimenya uguo niguo umbitwo nawe umenye uguo niguo umbitwo no mwage ngarari nene na muheane space ya ukorwo mundu ewe na maundu maria urakiona mangiki affect andu aria makurigiceirie ri ugie na ihinda ria gucenjia kuguo maundu macio no mogwenda twaririe muthenya wa umuthi andu aingi ni mametaga personality and temperament na ni mutu gukorwo tuki address na thiini wa personality ni wikoraga andu ni marariganwo no gekora andu mena ngarari no gekora andu mena differences na tundu rimwe ni tubicaga na kihiko gitu ithuĩ twina temperament tiganite muno na temperament icio ciana tuthigitha tondu ringi ni twaragia kaundu tuhitanitie
na tukierana sorry na tukierana nigathira no gekora ugo twina temperament itiganite ni ugwikora muthuru wakwa auga sorry ni arikia kugo the next minute expect you githeka akagere undu ugetho no na cio no wathira ni twaga thiko ingitainya kae tugugitura ho ugika atia getheria ngoro o kahora na riu no ndiki to no gire sorry cio no wathira wacio we withira riu ningi ndiki ero gekora ndukaundu kaure katumaga tuhane ta turathi gacako to riu nake kwanjiri kunjuria atiriri niki na nikamuria give me time yake Didi kwenda sorry. So I expect the next minute ngoro ngithina mbere na muture. No kuria niki wambie kurira. Tondu nduria turathira thiini waku. Ndu ona rimwe waragia twakoragwo ho. Ni ugwekora kahinda kau gathi ko icio inya ri ni kurira uncontrollably. Ona ni ndirakihinge bado tondu riu ndingiri. Na ndio akamumenye by the way hindi ya mutumia arira. Muthuri aigua frustrated muno. No tondu ndirigwa atiriri riu ndingiki. Niki gĩathiĩ na mbere. Ndeto ici niturikitie. Kahakiri undu. Urenda gutinda ugicokia. Yes. No menye riu ri ni ndarira ni tondu riri. Ndarira after to solvete. Ugo na ndirarira riria kurai na thina. Ndirarira after ugo ndo no ko is so confusing to him. Ni tondu temperament na tuguciaria haha ciothe ri. Ni kuri temperament makorwo me very keen to details. Na tuguciaria. Koguo mundu ucio ri araririo ni details. Ndararirio ni undu uria rekirwo. Ta details irari ho. Ati ugicovu undu ucio he kaundu uragwetire. Na kaundu kau ni karadura. So maundu macio no matugukorwo tukiaria. Nigetha we umenye niki gitumaga partner waku ona mwas of kaundu ngoro yake ndithiraga immediately. Ona gweciria o githiaga na mbere ri kwina mecibe ingi muno ina thina ucio tondu ni ukoragirira tondu especially area ito yo tungateri ukoragirira mundu akwira ni tutirahotana ni ona ndarajariria no thina munene ukoragwa riki ukoragwa ari haha tondu riu ni ndira expect uguo hana ati ndarikia ni ndarikia ora expect mutumia uguo no uguo hana riu koguo finally ri uga mundu uyu ona ndanyendete riu finally ukoragirira mundu ni atigana nake akambiriria guciha maundu make na andu araku no thina ni temperament na ni ngwenda muthikiriria na mwirorero itu amenye tumbitwo twi very unique ona research ya nauga andu ara maciaragwo me identical twins matokoragwo na personality tofauti few na hau riu niho na muciaria mamenyagira uyu akiario ni aigua niwe no uyu akiario akamenya niwe makoragwo na personality tofauti muno gutire mundu uhanainie personality na mundu uri ungi ithuothe tumbitwo in a unique way kugo no ikoraga mundu agiforce partner wake a behave take na partner wake eke maundu uria we arenda no we ndangihota gwika maundu uria we urenda tondu na personality tofauti Kuthina ni personality. Yes. Na koro wa understand personality yake, mungiteithania tu ko balance handu hare hara affect relationship yanyu. Kungi ureke ikari ewe. Norani guikara uria we obitu. Ni kuri kindu twetaga personal growth. Personal growth ni rio realize personality yaku ni ra affect wira waku, personality yaku ni ra affect your partner kana andu aria makurigiceirie oka opt ni ugukura ume kaundu-ini kau no adapt kaundu kangi ga guteithiriria relationship yanyu guikara njega ku maundu macio no mogwendaga kwaria ati temperament ni affectaga relationship muno na no ukorwo nduri muru no ukorwo na ndukoragwo na uru wa ngoro na ndukoragwo wi mwanangi ona ndukoragwo wi mundu muitangi no ro personality yaku ni ya here in today ona ne kuri athuri mehoe tondu njemanetie na oe we oe gwakwa guguikarwo ona uguo ndoiga niguo kubatie gwe tondu uguo niguo ni ndirenda no riu igakorwo atiri nake mutumia uguo riu uramwira ri nake uguo tiguo hana riu ikoragira mutumia uturite na heho ukariga muthuri akamuragia atiri niki na werekereirio niki wageire ho no heho we no ti akwaga irio ti akwaga tindekaga responsibility na tikuga muthuri ndamwendete tondu ni athinda akimwira atiri nie gutakire mundu unginyendete tiga we no haria ha personality ri
ndarekagwo oimũrũrũke ũrĩa we ahana. Ũtanjĩra atĩrĩrĩ personality nĩ ikuagwo to tarĩu rĩ kũrĩa athuri mendaga gwathana ta maithe ũrĩa onaga ithe ingĩra thaa 4 na gũkũ endete kĩria ingĩra 4 tondũ ũguo nĩguo ona gũgĩthiĩ gũkũ endaga kaũndũ gothe karĩ ndagatinde gĩkaya kaio nĩguo onaga ithe agĩka. Personality ci inheritagwo. Personality no ikorwo ci inheritwo 20 to 60% ni inheritagwo kuma kuri aciari kana kuri grandparents. Ugu no ikore mundu nginya uraria ta gukawe kana ageka maundu ta gukawe kana karakara ta cucu wao kana agakenuka ta cucu wao kana ta mamu wao. Koguo maundu macio ni ma inheritagwo na maundu macio ni maranagwo kuma kuri society. Tau mundu no oke atuike murata waku nake ni uri urathio kiaragiria andu wega ukimageithagia na akianjiririe kuran kaundu kau wikoro nake atarageithanagia ni anjiria kugeithania ukoro nake atararagiria andu ni anjiria kumariria ni anjiriria gucenjia perception yake yori aronaga andu mahana na kuogo da toingire rimwe kwa rimwe thiine wa temperament to nicio cia mbere cia ba kugia andu muno thiine wa personality. Temperament ikoragwo cireinya na neigiaga andu tondu na no ukorwo na temperament more than one. Koguo no ukorwo wi mu temperament ino na ina traits ya temperament iri. Koguo ngikeigua twakiarie muigua tetari njega kwi maundu hihi ungikorwo etarere oete thiine wa ino no koya thiine wewe. Koguo ndukemene na gutire temperament etari strength na etari weakness yayo. Koguo ne ko balance to balance aga no amenya weakness ya temperament yaku ri ajiriria ru gucirutira wira tondu icio no cikorwo nicio affectaga na mukorwo na emwe no ria uhikitie kana ukuhikitie na no cirute wira muno ona mungikorwo na emwe no cingirwo muno mwatu aguthie mugathie biu mwathie muthiete akomuri andu arwimbo gugutiga irabatara control. Koguo temperament ya mbere tukwari horo wayo itagwo sanguine. Sanguine ni temperament njega muno na andu aingi na ningienda ona mwirode witu athie na mbere na gwithima haria we arokira o tugithia na mbere na gucitariria na sanguine ni mundu umwega muno wikarite nake tondu ni mundu ukoragwo ari outgoing ni mundu very social. Mundu ucio ti mundu mungiboeka nake ona mungirehwo muri ageni ria mbere ogu mucemanie akwengejaga thiine wa miario ukona ta mwendanite miaka igana ona akia kuona ona gata wari murata wake wa tene. Koguo ndona gata we mugeni that day akomenya ni ahota kuhinguka muno hari we na akahota gukorwo ne guko engage na njiro nayo kuigwa wakena na ni mundu utangiboeka mwinake ni mundu mwaria fio ni mundu mukeni ni mundu jovio ena spirit ya gikeno actually murakaru ni umenyaga thiine wake na ndahi waga kurakara ungikamurakaria ni akoragwo ikarite muno mutanga wera wa kurakarania ndahi waga kurakara ku ni ahingagia mandiko meho muiga nduka hiwe kurakara gikeno giake gikorwo kiumite na thiine na ni gikeno original ti tondu ni ekuoka undu kega we ni heaga gikeno kiumanaga na thiine. Koguo ni akoragwo mukenu muno na ni endete gutheka muno na ni endete gukena na ngikena ri ni augagiriria ni mundu uri guka uhe surprise ugiriria a dance to mundu ucio gikeno giake ndahotaga kuhitha ni kiumururukaga nja wake. Koguo ni andu ari ukoraga makena no mauge nginya mbu no maugiririe no marogaroge na I express gikeno kiu giake na njira nene muno na ni wikoraga ndakuaga ngoro aca muonero wake wa maundu tarunge ko muhe project umwene ni urenda gwika undu ni urenda kugura migunda we ambagiriria na kuona eguritwo kuwa bagina gukuhe congratulations amagina kuona undu ucio we mwekiku actually sanguine ndonaga failure ndonaga handu angigwa kana handu ati urore igua andu makirana atiriri iki ambiririo ikungerema musanguine ndararemwo niki
wacio angĩ marahota ningũre muone actually ũhoro wa Musa Ngui ũhoro wa kũfail ngwĩciria awĩciragia agwa imagine Musa Ngui nĩwe gĩcagi agairwo ibuti rĩake arona rĩthiru nĩkĩ gĩtindaga gĩkĩrema andũ koguo koragwo on high spirit we ndonaga kũhotwo ona ahotetwo ndakoragwo etĩkĩtie nĩ mũhote no iguaga bado nĩ harĩ na ũndũ angĩka nĩgetha ahotane no gekora Sagui nĩ ũngĩenda kũmũmenya nĩ ũgwĩkora atĩ ta rĩu mũngĩthiĩ mũkore arata kana mũkore andũ mũtoĩ we nĩwe wambagĩrĩria kũmarĩria akamageithia kĩmera niĩ njĩtagwo ng'ania wĩtagwo atĩ ũkoragwo kũ we nĩwe wambagĩrĩria mĩario no nginya tũthũre arĩa mwarie ko mwe kona ngari-inĩ na ndĩramenya njĩra wega rĩ gũthiĩ akĩgeithagia andũ akĩũragia mwambie kũrĩa story na nĩ njĩra thire kũria kamũwaine nĩũkĩrĩgwo ha ngari-inĩ kamundu akĩoya andũ othe arabu ũndũ wake wa mwanya nĩ atĩ andũ acio acemania nao mũthenya wa mbere atũmaga maigue me important mũno mũtũrĩre-inĩ na agatũma maigue marĩega mũno na nĩnyonaga Sagui nĩ kwanja ngĩkorwo mamapima hake nĩ haihũra tondũ andũ othe moka metaga chairman kiongozi nĩ arĩ gũkũhe marĩtwa in fact Musa Ngui nĩ amenyaga mũno gũkũhe tũrĩtwa tũgũkuoya na igũrũ ũgekora Musa Ngui etũrĩtwo toĩ kũrĩa arutaga agagũbatithia karĩtwo no gakenaga mũno ũguo aragwĩta koguo no ũtũre hake kana gĩtĩo no kaigua no ũtũre hake na ataragia kuma ngoro koguo mama pima nguona ta angĩgũkua andũ aingĩ mũno mathiage ho tondũ ũrĩa aramahe gĩtĩo na rĩngĩ mũndũ ũcio gwake etagwo mũrebi no athi harĩa ha Musa Ngui nĩwe aretwo chairman rĩu akĩigua handũ hau nĩ aratĩo na no gatuga Sagui rĩ ona nĩ raithi kuona hetwo wĩra nĩ thirikari tondũ he andũ metũmaga ndĩrĩ na gweta mũndũ na no ĩkoretũmire aretũma nginya thirikari ĩramũnotice aheo kĩbarũa ũndũ wa mwanya wĩkoraga mena namba nginya cia andũ arĩa nene mũno na ũcio araheirwo agwĩta chairman they are very charming ũrĩa aingagĩra thĩinĩ waku ona ũkĩmũhe namba ndũmenyaga tondũ nĩ very charming kanua gake no gakũgucĩrĩria ũũ in fact akũgeithia na kũnyitĩra guoko ũguo ũtamũhecimua ndona na warũgama handũ koguo ka aspect kau gagũtũma mũndũ aigue important nĩ gatũmaga makorwo na arata aingĩ mũno tondũ mũndũ wothe nĩ endaga mũndũ ũgũtũma aigue important koguo rĩu nĩ gatũmaga makorwo na andũ aingĩ mũno na connection ingĩ nginya ũkamũri mwarutanire kũ no egũkwĩra tuonanire handũ hamwe tũtwathiĩte mũkawa marĩ methe na namba woire thaa cigana ũrĩa acindikire na akĩoya namba ndũmenyaga no nĩ atĩ enayo na nĩ marakomunicate na ndabiaga mbere ya andũ no arie na ndanogaga Musa Ngui onaga energy yake hĩndĩ ĩrĩa mbere ya andũ angĩona andũ aigua rĩu anjĩri gũchanjwo aigua energy anjĩri kũmũiyũrĩrĩra rĩu onete andũ rĩu nĩguo aiguaga rĩu on high na akaigua rĩu andũ acio nĩ maramũkenia energy yake ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka na akaigua rĩu gĩkeno gĩake nĩ hĩndĩ kĩratuĩka fulfilled na rĩu mbere ya andũ no ahote gwĩka maũndũ ona ũteciragia no eke no ahote kwaria na kuaddress andũ ũndũ ũteciragia no eke na Musa Ngui to nginya akorwo atĩ nĩ prepare sermon arũgama mbere ya as long as nĩ akora andũ no ekũmenya nerwo arie nĩ kũrĩ hunjia Sagui na mona andũ ahunjia Sagui nĩ ũngĩenda kũmamenya rĩ no mahunjie ahunjia Sagui nĩ ũngĩenda kũmamenya ndũngĩmahe ndagĩka 35 atĩ nĩcio mekũhunjia ũguo arona andũ mamũrorete nĩguo ambagĩrĩria nĩo mera MC atĩrĩra MC atiga gũka na harĩa ndĩ ũrenda na nĩ hĩndĩ ndambia na njagĩrĩria na atindaga akĩra andũ nĩ hĩndĩ ndenda kũrĩkia no ũguo arĩkĩtie akambĩrĩria koguo rĩu gakora atĩrĩrĩ no ahunjie mathaa mana no ahunjie mathaa mũrigagwo atĩrĩrĩ ngataranoga no ũguo aramuona mũmũrorete nĩguo aragĩa na hinya makĩria ũguo ndaranoga na ndarahũma mũambie kũmwĩra preach it ũkĩrũgamaga kwanja Musa Ngui nĩ mũroiga ĩmwe Musa Ngui ũguo wa mũchanji wega nĩguo ndĩathiĩ na ndĩeciria ona my evangelist maingĩ matiehetia hau nĩ wĩkoraga aingĩ arĩa me thĩinĩ wa area ĩyo nĩ andũ arĩa mũno mendete kwaria andũ arĩa me thĩinĩ wa media tarĩu na thaa ici no ũrore personality aingĩ me thĩinĩ wa media ũrĩa makenagĩrĩra make broadcast ona ũrarigwo
aikorwo nĩ radio arigo eha nĩ ũrenda muonio harĩa arĩ tondũ no igua nginya nĩ kũdansia ĩkĩra rwĩmbo ũkaigua ekenereire neike mũndũ ũcio nĩ mũcangwini nginya kabindu ekĩre kamera muone nĩgetha igua ndarĩ rike yakiumĩra kĩrĩa road show na gũkũ ndũtige na pura crowd yothe yũragia rĩ kinyari na andũ acio nĩ makoragwo mendete kara iria bright mũno no ĩkore endete kara nginya ta ya kĩndũ ta reflector cia green luminous green icio rĩu makara macio mahana ta marakana rĩ nĩ mamendete mũno na nĩ mamagucagĩrĩria mũno nĩ andũ arĩa mangĩthiĩ supermarket magũre kĩndũ matekwendaga kĩndũ nginya gĩtangĩmaigana tondũ mona kĩndũ ini supu waigua rĩu anjĩri ni supu ekũgũra na nĩ kĩndũ nginya gĩtangĩmũteithia atũrage hai yes of course we akucagĩrĩrio nĩ colors colors nĩ cio rĩu mũgucagĩrĩria thiĩ gũshop na agũraga kĩndũ kĩu nĩ ũndũ ũrona gĩgĩthaka ti tondũ ũrĩa gũkĩhũthĩra koguo no overspend muno weakness rĩu yake nĩyo ĩmwe wa gweta ekaga impulse ngorie hena offer rĩu akanyamũ gakũre no twethe ũrĩa tũngĩkahũthĩra we ndarĩ na idea nginya ũrĩa gekũhũthĩka no ũrĩa onire gĩgathaka onire gatingĩhetũka kawainũke nako ũguo nĩ ekoraga agĩka impulse buying na kĩndũ kĩngĩ nake nĩ akoraga agĩka gũthiĩ na mumo gũboro gwa pia no kono mũgũthiaga nake handũ wa mũtũma nduka akagĩre kĩndũ nĩgetha mume athi kũu rĩu akora kwĩna mũgithi na kĩrori gĩũkĩte kĩa road show rĩu akinya kũu ariganĩrwo rĩu rwĩmbo-inĩ rĩu ona nĩ ariganĩrwo nĩ mũgũthiaga handũ rĩu atuĩka wa gũkuo nĩ pia kũu agĩkorwo nĩ mũgianaga rĩngĩ na your partner tondũ auma nja ũguo nĩ rwĩmbo rũu nĩ ariganĩrwo ena iria riko thĩna ti ũngĩ athire harĩa gũtharagia kora mũndũ wĩho aringithanagia ngatũ yes atinda hau na kũgĩrĩta rangi na rĩu ũmenye tondũ nĩ ekaga nginya impulse buying rĩ nginya mũndũ ũcio nĩ egũcangagĩrwo rĩ mbia iria ũkũmwĩrĩte akaruta M-Pesa rĩ acanga hau tũnjiguire tha na mũcangwi twatigatwarwo thibitarĩ no mũcangwi etha nyingĩ mũcangwi no athiĩ akorete rĩu ũrĩa ũngĩthiĩ drive-ĩte ũguo ũkore mũndũ rĩngĩ wahitwo nĩ ngari aume ona ũmũtige hau rĩu we nĩ aigua tha cia mũndũ ũcio na gũkorwo akĩrĩra na mũndũ ũcio ndamũĩ no nĩ araingĩra iratũ-inĩ ciake na akarĩra na agacakaya ona arĩa me hau no mamũmĩrĩri magĩciria nĩ partner wake kana nĩ mũndũ wake wa family no mũndũ ũcio akĩaringirwo na nĩ ũndũ wa tha icio rĩ Musa acangwi-inĩ aingĩ ũkoragĩrĩra no akore mũndũ wĩna thĩna athiĩ thimũ-inĩ yake agucie mbia thĩinĩ wa account koguo macangwi-inĩ aingĩ ona mendagwo gũkorwo mũndũ ndarĩ na link ĩrĩa ya kũgucia mbia kana ndai na mbeca cash to kada na mbeca ni athi yake na indo ciake atie gukorwo akeimo mobile banking tondũ nĩ kuhara kana kĩ mũndũ wega kwĩmenya tũrahota kuona hana mbeca mũno na kũgucia tũĩ ataimu ũgakoraga ndũhotaga kũiga mbeca nyingĩ na nĩ ithira na ihenya tondũ nĩ overspend rĩu tha icio ciake nĩ aiguagĩra andũ aingĩ andũ nginya matarirĩtĩte na akahota ona no nĩ ekũrĩra nao na akarĩra mũno na akarigwo nĩ kĩ inyuĩ mũtarona thĩna ũyũ wĩna mũndũ nĩ kĩ inyuĩ mũtaraingĩrĩra rĩu yakonaga inyuĩ nĩ ta mũra neglect rĩu tha ciake nĩ ithire beyond koguo angĩkorwo atekwĩmenya na atekwĩcokerwo no akore akĩ overspend nĩ mũndũ aiguĩrĩire tha na mũndũ ũcio nginya ti wao ona ti mũndũ merelated na nĩ mekoraga in trouble nyingĩ mũno tondũ nĩ moire mũndũ matwara Kenyatta agĩkinya Kenyatta agĩkora nĩwe wagũrwo nĩ mũrigo ũcio na we nĩ gũteithagia ngekora nĩ akũgwa mathĩna-inĩ maingĩ ta macio ũndũ ũrĩa ũngĩ wa Sagwin Sagwin no akwalike event yake na gũtirĩ event ya Sagwin itakoragwo na theme color ai ti event ũgwĩciria atĩ ũgũka ũguo ũkwenda nĩ mũraheo nginya theme color na event yake ndekato event tũnini ndoĩ ũnini koguo event yake nĩ event ĩbangagwo na ĩgekĩrĩrwo mũno ina DJ ina MC ina na event hiyo ni mwana ora graduate PP1 PP2 no gijeke party ni mundu wa party to after party koguo wikora ni akagirira muno magongona na riu ri akwalikaga hindi arakwalika uiguaga niwe the guest of honor no kaigua biu we ni wogakorwo wetereirwo
no manake hoto nĩ atĩ ũgĩkinya event ĩyo ũgekora we niwe wakora andũ angĩ thate tawe mekwĩrago nao nĩo the guest itũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ na ũmenye ndineta andũ aingĩ yes wewe mwa andũ arĩa ndona bata mũno ndona gwĩte na nĩwe ndĩhokete na ndũkanani fail rĩu ũguo akwarikĩte wĩciragia we nĩwe wĩkagĩrĩra ũgĩciria nowe ũgĩkinya kũu ona ũramwethora ndĩrakuona wĩ kũu rĩu wĩiki ũretha ũrĩa ũgũikara tondũ ona gwa gũikara ndũtirĩ nĩ abataraga coordinator nĩ coordinator igongona rĩake eike nĩ gũkũhe horo wa coordinator no agatĩka ona ndarĩmenya kana nĩ ũkire tondũ ona no ĩkorwo hetwo role nĩwe ground manager kana nĩwe ũgakorwo ũkĩ MC ũgĩcoka gũkinya MC kwanja nĩ wakũrĩhwo wĩ kũu we ũrauga nĩ kwĩrutĩrwo wĩrutĩire makarigwo atĩa no wakũrĩhwo rĩa athire ũkakerwo hau cenjiona kirana araikara akĩinterrupt aikara agĩkontrolagwo aikara agĩkontrolagwo ndagekĩona na kũreherwo tũndũ tũngĩ tũtoima ona hangĩ akona akeĩtĩria microphone ona amiuga nĩ kũigua wega MC tondũ ndararuta gĩkeno kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake wega akona ahoe kanya atambũre ageni ake tondũ ona tũramahũthia koguo Mũsangwin nĩ akoragwo na weakness ĩyo twauga ya impulse buying nĩ agũraga kĩndũ ategũbangĩire nĩ akoragwo na tha nyingĩ itũmaga ingĩre thĩinĩ wa thĩna igatũma ingĩre rĩngĩ thĩinĩ wa mathirĩ kana thĩinĩ wa kũheana kĩndũ egũbataraga mũno ona kũneana indo ciake tarĩu Macangwi-inĩ ingĩ nĩo makombithagia andũ mũno na mũndũ tu ona ndoĩ kana nĩ akamũcokeria kana agacokia ũgĩkĩre matunyagwo mũno of course na nĩ ũkoraga nĩ arĩ kĩriganĩro mũno tondũ rĩu ũguo ena andũ othe na nĩ ama-promise maũndũ event yaku nĩ agoka ndarikana tarĩki ĩyo nĩ ahete reverend ndarikana tarĩki ĩyo nĩ ahete rĩu agekora atĩ nĩ ariganĩirwo ũguo rĩu ũramũririkania kĩndũ atararirikana nĩ mariganagĩrwo mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ makoragwo me chronic latecomers thĩinĩ wa magongona mũgĩthi kana handũ mũrathi kana handũ mwarikĩte no mwakacererwo na ndamenya nĩ kĩe gwĩkaga ndamenya nĩ kĩe gwĩkaga nake akwĩraga okĩrire 5 no nĩ acererwo tũrĩngĩ ona no okĩre nĩ harĩri acoke one kĩndũ gĩoka TV rwĩmbo rwaumĩra ambia rũtansi rũine na nĩ harĩirie rĩu agĩcoka kũrora time ĩthire ariganĩirwo rĩu ũguo nĩguo aceragĩrwo mathiĩ monjaria ambia rore na kuga na ng'ania ona kumĩra baracemanie na arata ambe ariganĩrwo nĩ kũrĩa gũthiaga rĩu agĩcoka kũririkana time nĩ ĩthire harĩa mũgũcemanagia mathaa nĩ mahĩtũkire kũu Mũsangwi nĩ ngĩgakinya igongona-inĩ ona ndaramaka aroka agethekathekaga ndio temperament ĩngĩ ĩrakarĩte temperament ĩngĩ very impatient actually Sangwini nĩ ahana kũhĩtania na temperament ici ingĩ kũrĩ andũ mahana kwaga kũmũ-understand of course no understand wale Masangwini wenzake reke ngwĩre Sangwini athiĩte event yaumaga na namba cia andũ aingĩ mũno namba cia thimũ ona ingĩ ndagacoka kũririkana ciarĩ ciao aumaga nacio na agacoka akorwo nĩ auma na arata aingĩ mũno thĩinĩ wa event koguo mũndũ ũcio rĩu agĩkorwo nĩ agoka kwanyu oke gwitũ no imagine population ya arata ake no thĩ atũmaga maigue nĩ andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wake na maragĩria ta arata marĩ kuo tene arata mendanĩte tene tondũ nĩ ahiũka kũhingũka koguo arata nĩ mekũmenya tũndũ twake nake akamenya tũndũ twao koguo makĩaria nĩ ũigua mũndũ ũcio mwakinyanirie hau atĩa mwamenyanirie ũguo atĩa no mũndũ ũcio no matigarĩte na wiki kandi rĩrĩ kũngĩthio magongona ta Muthoni-rĩ ũigua atumia makĩina kuga na he mũtumia uma kũu wĩna ngoro njega ũkũiguanaga na andũ othe nĩ charisma ĩno yake charisma nginya hakuhĩ gwaka kaigongona rĩngĩ kũragio nĩ agakorwo kuo ona ũkĩigua andũ mauga tũgĩũka mũtumia ũcio mũgatwethera nĩ ũrĩa atũkenirie koguo nĩguo makoragwo mahana na nĩ andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ nĩ matũmaga mũtũrĩre ũtuĩke mũthaka na nĩ matũmaga mũtũrĩre wagĩre tondũ tũngĩaga andũ megũtũkenia ũguo mũtũrĩre-inĩ mũtũrĩre no ũmboeke tũngĩikarania na andũ angĩ me haha theri nĩ ũkũigua mũtũrĩre ũcio wĩ boring mũno andũ me haha tũkwario horo no kũritũhe na no wĩkore wĩna character traits imwe cia Sangwin na wĩkore wĩna imwe cigũkũ
koguo no wega uthikiririe ciothe tondu Mucangui ni mundu uria agitwara ngari ni andugire mathia makiaragia mathia makiaragia na andu aria ngibara akahurira ucio honi makaraniri makagaithania jamu-ini no ekuhoera namba kuo jamu-ini ni agutumira arata kuo jamu-ini ni mekwendanira koguo ndakona uritu wa gukorwo ena arata ni mundu na kithina wake uki aragia akiriaga angĩingĩra mũkawa ũguo ndambaga kũrora menu tondũ no kwaria mũraharia na menu ĩ hau wĩtoka akerwo amba ũhũre rĩu ariumania na kũneo irio no tondũ ndaratigithĩri kwaria rĩu nĩ aragia ena irio kanua tondũ rĩu ndangĩtiga kwaria ndarĩ pause aca ũhoro no ũrathiĩ ũkĩmumbaga nĩ nyũmwĩraga nĩ ũguo ngaitwambe tũrĩkie mũcemanio nĩtũkwaria baadaye na nĩ one of the extroverts koguo nĩ andũ outgoing na andũ very social temperament ĩrĩa ĩngĩ nawe koragwo ĩ extrovert ũtanakinya hau ngwĩciria nĩ wega he handũ kũgwetete ũhoro wa hunjia rĩu mũhunjia Mucangui-inĩ rĩ kangĩki kũhunjĩrio tegũkiuga ndũgĩũkage kaingĩ nĩ ũmũthamĩra muthire igongona kanitha fulani muhunjia Cangui ni ahunjia ona ti hata kabothomage kuu ona kuruta gukiruta wega biũ ni uraigua wendirwo muhunjia Cangui-inĩ rĩ akĩaria project rĩ haragia faith no igua kana project turenda milioni 5 turenda milioni 20 andũ mari ũrari horo wake akiri possible tatika nyambĩrĩrie na igana rĩ haha ũkamaka tondu arona possibility yes tatwĩra Cangui-inĩ rĩ tũtanoima hau rĩ ũhoro wa bithi rĩ Cangui ndarĩ thĩna wa bills ona thĩna wa mbeca ndarĩ bills ni aciĩtigĩrĩte tondu ũguo ũraigua charisma ndendaga kũrandũrwo na ndendaga iconoko koguo bills arĩhaga mbere nigetha tondu rĩu akorwo nĩ kũrĩa thukuru ciana irĩ rĩ nĩ arenda ngumo nakuo na nĩ arenda athiĩ akaheagwo kanya hoithie arĩria aciari tondu ona kũu no araigua ũndũ ũcio wa kwaria koguo rĩu nigetha maiguane na headmaster maũndũ ma thukuru akoragwo ekaga tene na ndendaga gũcererwo headmaster ndakarakare riu nake agikinya thukuru muthiete mucemanio wa aciari tondu nake headmaster nĩ iguĩte charisma ĩrĩa gwĩkoraga rauga ndenda mũciari wa ng'ania no muciari ũyũ nĩkĩ gĩtũmaga hingo ciothe nĩwe hoithagia hingo ciothe nĩwe waragia hingo ciothe nĩwe ũragia ciũria principal akĩrega project fulani gasapotwo nĩ aciari arĩa angĩ ere Macangui no nginya tondu angĩtongoria mũgomo Mucangui nĩ ũguo nĩ anina Mucangui angĩhũra project yaku na hunjia rĩngĩ marĩ haha nĩ njũĩ nĩ moĩ Cangui nĩ arĩa makoragwo nao kanitha-inĩ mangĩtongoria mũgomo wa atumia matigoka Sunday na hau nĩho nginya kanitha andũ ahunjia mekũbatara ku understand nĩ ũbatiĩ kũmenya andũ aku kwĩ Mucangui-inĩ ũngĩkorwo kuo kanitha ĩiyũre na kwĩ Mucangui-inĩ ũngĩkorwo kuo arehe kaũndũ kanitha ũcio ũthire tondũ Mucangui no erutĩre nginya kũgĩraga andũ mĩciĩ angĩnyita project yaku ũguo amĩende angĩgĩra andũ na mũgongo akĩmarehaga kanitha rĩu ũngĩtampa nake aumaga na gĩkundi kĩnene ũtareciragia tondũ nĩ very influential koguo nĩ wĩkoraga asignal praise and worship ũngĩaga gũikara nake wega nĩ egũsignal praise and worship matigoke Sunday nothe makamũigua na command moya kũrĩ we rĩrage nĩwe mũhunjia ugaga kũu no nĩ kũrĩ komanda mũhunjia akaga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩwe patroni witũ no tũrore tũgwĩka no tũtigoke tũtigũka koguo nĩ wega tũikaranie nao wega tondũ nĩ ahe ũndũ ũcio nĩ Ngai wa kũ-influence andũ na ihenya ona headmen arĩa makoragwo matũra mahũthagĩra Macangui gũthiĩ gũkinyia riboti mũthi mũrĩmo ũrĩa mũkinye riboti mũrĩmo ũrĩa tondũ within no time ĩgũkorwo ĩkinyĩire andũ arĩa marabatara yes so they are good campaigners president na ma MPs na ma ministers Cangui of course maingĩ mũno we nduonaga mũndũ woya microphone ũguo
kirindi giothe koimira ni crowd movers ni crowd movers ndarenda kumenya inyuo na mutiendaga kumenya kana ni kwina project kana na idea kana ndari no hari ari uguo esa Sangwin ari kira kiundu mwaki inyuothe mutikamenya mukimuma thutha muingiraga box yake amukuagira ndia nginya muici no ambiririe kana narrative ni mukarumire inyuothe ihenya oiga no anta inyuothe muiga anta oiga cousins ora mutimenya muroiga niki mumuhe akura mutekomenya na ni akoragwo ethereti muno kuri ari angi tondu ari angi ni marigagwo megwika atia mamuhorie no uria murageria kumuhoria niguo mumuigagira mwaki wega hi cousins matihorekaga na haria mona andu hau niho campaign yapagiriria regardless kana me mutito-ini kana me bara-ini haria mari kuona andu anini ni maigarite kugucia cio angi na ndakwira atiriri Sangwin ucio ri mungihana ta mukumuikia kaundu ri kau ni kwahuthagira kau ni kwa mumuheaga platform riu ningi akumina na kiundu kingi akamwira nona riu ni ndirahotire haria riu mwena uyu ni ndi iguru andu othe ringi makamu riu yo ni temperament iteithagia rimu ateti muno thiini wa area yes wow yes no one of very interesting temperament na ina mutumia waku kana ina muthuri waku ni wega kumimenyerera na ni wega kumenya weaknesses iria raikiri ungikorwa nacio na nigetha umenye haria we urabatara kuingirira nigetha kihiko kianyu kirugame tondu Sangwin nake gutiri kindu mungi safe ni undu wa happy icio ciake ni mundu uria ona mbia undu uria ciragia ni uria ikuhuthika na ikuhuthika nau koguo no maita maige no aya korona rucio uguo akoragwo party after party koguo no arie nginya rent no omenyaga ni haha hingurwo kimukawa kinene no omenyaga ni haha hingurwo bairi hanene no omenyaga no ugathie rwimbo ha na no urauma na nja wa bururi muini na agakorwo ko na gukarihio ki riu macio mothe akoragwo na research yothe ungimurie ni hagathi out Sunday kana Saturday kana Friday ni oi kuna gwakorwo nao ngani agathie ku riu maundu macio no makorwo ta December ni oi ngani agakorwo kuna na koguo etio ndore uraga atiriri ugathie ku makambiri kwiyuria ni kutungithia out ni we akoragwo nacio ha tungithi kuna ni gukoragwo na kina kukurugagwo kina kuna gukona happy iriku kuna thia kenereire tuthie kuna koguo no akore na magokona tamana hari guri wa hari iriku yes the crossover gwiko na magokona maingi muno yes either na Nakuru kana njuke anga Nyayo stadium kana thiero iro yes nimendete kwa adventure muno na koguo ni wega merore uhoro-ini wa mihuthirire ya mbeca tori we nao ni koraga maki overspend na magekora makiingira thiini wa mathiri na magekora tondu riu ogwo arenda gu vibe na ku experience maundu meru no wikore akiingira thiini wa mathina ma mbeca mungijitikire riu no tuingire hari temperament yo enge etagwo choleric choleric nake no mu extrovert ni mundu outgoing na ni mundu influential na ni mundu umwe ukoragwo na character traits cia mwanya muno tondu ni mundu very domineering ni mundu uria ungikora mwena mucemanio na ni mwikite kimya kigima mucemanio ucio wina wabici na chairman secretary na treasurer no ingira hau kuma riria ingira akorwo riu no chairman very domineering mucemanio no oya mwerekero ngi na riu maundu maria muraritie mothe amabutirie bari na njiririe riu maundu make muraretio niki kanywe mutano nona we no wa dominate yes we no control maundu na roraga maundu na njira ya kwamba kurora the problems and the difficulties maundu macio muraritie ri inywe mutinona no marehe thina uyu riu inywe othe muretekaneirie no mutirarorete pro and cons murare Sangwin Sangwin inywe murorete possibilities uyoka ajagiriria ungimwira undu ambagiriri kurora mathina na morito mundu ucio wauga koguo ri no wikoraga taru no ukiomwira ati na ndenda gucenjia ngari ino ri kiundu kiria gugucokeria ambagiriri gukuonia ru mathina
riu ngari yo renda ri ni ukota kumifuel handu hambia kwira mucangu ni kono ukwiraga uguo ngekura yes kwaja ngari iyo ndioni njega muno ina gicip kiega muno mena model thaka muno riu ucio ambagiria uguo Mokoreric ambagiria na kukuria mathina riu he mundu ngiuka umwire ni urekire driving akwire nona ici cia mbere cia gabuku akwire tarora gabuku kau karangi uriku igite tari thakame tari giku andu aria riu ukuraga thutha uyu no mundu sandu hambia gutia atiriri well done they go discourage wamwira no ahura ngari amba ukoria atiriri wina mbia cia kuri handu aria ukugutha kana ni ukagura ngari ya beturu ukigura ya ndithuru niwe tanyuaga yes mundu ucio njagiriri na kuona problems and spetaga problems and difficulties no ni very domineering tondu oguo riu akwirite no wiguo nayo wanjiri gucenji meciria na no wiguo wanjiri kumena undu ucio rekire na ringi ni undu nginya urakugarimakite no wiguo ni anjiria riu gukugarura undu uria ungi wa Mokoreric ni mundu uria utaritha Mokoreric ndaritha ti mundu uria oiguagira mundu tha kana akamucaira Mokoreric no akurutanie no akutaruranie ate kumaidi uria kuigua ate kumaidi uria ku react ko mundu ucio no mucemanagi nake tauni agakuri umire o muci we ubete o riu kinyoka igua riu tawe mutarukire tawe njaga kaigua tongihitha tondu endahithagirira hari ungiona kate wena handu hatumuku no yekwe gutaruka na gutumuka ringi ona handu hatumuku haguoya urie gukwirania ugutinda tauni winyitaniirie tondu we ndari tha cia gucokaniriria ni akurutanie tene ni gweta gutheca na we akagweta kaugo kamwe gatigwo kiuri iterwa atia yes ndari gucaira ona akiaria ri titore ongiaria wire mundu kaundu no gerere haraihu nigetha amenye we ni kwaria biu yes Mokoreric ungikorwo wina murwaru ri umenye wina Mokoreric tiga utindo ugithi hari we menyerera ngoro yaku kana tiga guthie nake thibitari akona athia gora murwaru waku akwira oka ucio reke akue kama mukondia migunda yanyu yothe reke akue uyu gukimuthenia no murimu ucio tiga wari andu mbeca na wina mundu agakua ni onaga kurona ona ngani arai na guna ni arakuire riu utiganai nake no tiga igutira ucio gukite gweka atia ate gugumereria ucio ri ndamuona tiga utie muitanga mbia no umenye kuringana nake yo ni advice njega muno yes wendera na gika no na we athie conclusion yes na riu ri ni rahitie tondu riri ni hakora mundu ungi nake ukugaga handu haha mundu nturona ke improve na nikio njuga atiriri andu mawakire their bright spot kwi maundu andu maragia na kou maku we otoe no ni mamahengaga no maragia behind your backs yes ngania ndo ikwaria ngania tamenya ndo riu marari na kuria mucokereru no we ndumenyaga riri ni personality yaku makorogo makiaria horo wayo we ndumenyaga etagwo bright spot we wikaraga nayo ni uri mauthi mathinagia andu na maiguithagia andu uru no matikwiraga riu kiria mekaga maragia behind your backs ngania ni mukigu matamukanagia maundu ona mundu akwirwo na ringi mundu ucio na ni kurira ararira ndu murarira ki agikua mwarira ni mukumuriukia ru inywe ni mwaragi na kuthutha mukauga uyu makoragwo no rimu wa miario no mutimwiraga na ringi na andu acio ne ukoraga atiriri maita maingi ni mavoidagwo ni andu mundu ena igongona riake akaga kumwita no akoria ni uragire kunjita ne oni taita na gya kukuhe kwaja aronie tondu ni athiaga kugerio muno hatiaga kari mukinyira ragire kunjita to muga ndinyitagira guku tajero Mokoreric akoretwo no orario thoni waku kana no urendia kairetu gaku na ringi we no kairetu gaku ni kare kahika no mutirenda thoni aria mamenye ume Mokoreric ndangehitha ni kwaria tuoke na ugere unu mwikiro wega ni guka ora korwo mwana witu ni arakire kungi arauma yani we ndari na tha na ndari na kana muno tondu inyume mutihana thoni aria inyume mutihana tacio ona ore ndona muoka riu ekoraga aratuhoka no ndaramenya tondu Mokoreric ri makome very clever but not knowledgeable twe Mokoreric twathire nake handu thoni
aroga moigire atiriri ithuĩ mũtwĩtie kĩrĩa gĩothe mũkwenda twĩna kĩo no igua no nĩ ũthoni-inĩ anginya thoni makĩhũra rũhĩ atia na hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa party-inĩ ya introduction nĩ harĩa njukua-inĩ harĩa hakwĩkwo introduction ũrĩa andũ mathiĩ ũthoni makĩmenyanaga no ũthiĩ kũingĩrwo nyũmba no hĩndĩ ĩyo kũrekwo introduction nĩgetha acoke athuri na arĩa mekũingĩra harĩa nyũmba mathiĩ maingĩre no igua rĩa mbĩrĩria ithuĩ tũrĩ akenu mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na ithuĩ kĩrĩa gĩothe mũkwenda rĩu athuri arĩa mathire nyũmba makĩrĩ na wĩra tondũ kĩũria no kĩmwe ithuĩ na tũtirĩ na thĩna tondũ wa mbere mũkire mwĩharĩirie na mũgĩtwĩrire kĩrĩa tũkwenda ona tuongongerere twĩtetie rĩu menya mũndũ ũcio no arie amũikie thĩna-inĩ no arie agurarie mũndũ uma hau no arie ateme ngoro ya mũndũ na nĩ maragia rĩmwe me deliberate acio nĩ arĩa ũkoraga rĩu ta rĩu akorwo maingĩra mbunge nowe wacagũrwo arie kĩũndũ nĩgetha deliberately kĩ-attack mwena ũrĩa nĩndĩrona mũndũ ũhana ũguo rĩu nĩ ahũthĩragwo mũno nĩ akahũthĩrwo mũno gwĩkĩrwo maũndũ nĩgetha marie deliberate tondũ andũ nĩ moĩ nĩ aragia andũ nĩ moĩ nĩ atamũkanagia koguo no ahũthĩke gũ test waters rĩu oka mũcemanio-inĩ ona no oke ahũthĩrĩtwo mũcemanio-inĩ oke arie deliberately kĩũndũ kĩu tondũ rĩu andũ nĩ moĩ nĩ aragia rĩ koguo nĩ ũgwĩkora nĩ atemania maũndũ deliberately makahatia andũ na makaiguithia andũ ũru na ũguo ndauga makoragwo me clever tondũ nĩ ũkoraga mena mawĩra marĩa metigĩrĩtwo mũno nĩ ũkoraga me ma accountant nĩ ũkoraga mena mawĩra ma maroya wekora mena mawĩra marĩa andũ metigĩraga na mawĩra marĩa maheagwo itĩ iria senior no nao knowledge matikoragwo to matimenyaga hĩndĩ ĩyo marahũthĩrwo matimenyaga rĩrĩa marahatia andũ matimenyaga magĩtuhũka ũmeĩraga marĩ o sawa no nĩ andũ arĩa tugaga matirĩ na ũũgĩ wa mũciarĩre mũndũ ũcio no mũigue nĩ engineer no ũũgĩ wa mũciarĩre nginya kũheo andũ arĩria andũ mũiguaga mwanyita moko mũkarigwo ũyũ ekuga atĩa rĩu tondũ ena gĩturwa kĩnene mũno agĩtwo doctor professor agĩtwo engineer igĩtaito kĩu gĩkĩmwĩta no arũgama harĩa mbere kwaria maũndũ marĩa kwaria mũkũhinga matũ ona no akorwo mũtungatĩri na arũgame mbere ya andũ arie maũndũ mũrarigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ no arie iũndũ ciuma cia seminar cia couples arie nginya thĩinĩ wa kanitha gwĩ ciana na anegenia andũ na amwĩranie ndaramaindĩ ararĩria koguo andũ aya nĩ tũrĩ nao mũtũrĩre-inĩ na nĩ andũ a bata tũngĩhota gũikarania nao na tũikaranie nao na mĩhaka yao we wamenya mũndũ ũcio nĩ akũhata gĩtiga gũthiĩ kũitĩrũra ngoro yake yaku harĩ we tiga kũmũhe thiri ciaku tondũ icio rĩu nĩcio agatũmĩra mũthenya ũrĩa akarũgama akwerekere na agacitamũka mbere ya andũ maũndũ marĩa andũ mangiuga macio nĩ angĩahithahitha rĩu we ndonaga thoni ya kũmaria tondũ ndarĩ tha na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa choleric nĩ athũire mũno kuona emotions mũcholeric angĩkora ũkĩrĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo igua rĩu no akũrage ndendaga kuona emotions ndarĩ tha cia kuona emotions icio yani harĩ we emotions nĩ kũmũiritaga koguo no ĩkore ikĩmũrakaria mũno na agekora onete maithori ma mũndũ aigua disgust arũme aingĩ mena gacunjĩ ga choleric arũme aingĩ mena gacunjĩ ga choleric matiendete kuona mũtumia akarĩra ũrarĩra ũkĩona arũme mathiko-inĩ marĩ ũrarĩra mathiko maona mũndũ ũti wanyu mũtikuhanĩrĩirie mũtiĩtainwo gũkona tũkũhetũkĩra twahetũkĩra na nĩkũrĩra ũrarĩra ona ũrĩa ũkuĩte ndimũndũ wega karigwo thi arĩria ki andũ aya nĩ marĩ strength na nĩ marĩ weakness wa mbere they are practical aya ti andũ arĩa ũngĩthiĩ na kũu gwĩka kĩũndũ matarona na andũ arĩa mauga mĩbango ĩrabangĩrwo na kũu nĩ ĩrehwo metha-inĩ tũmĩone u nĩ andũ very practical ti andũ ũngĩũka wĩre atĩ ndũrendia kĩndũ macoke o megũtuĩria mamenye nĩ ũrendia na marehe ũhoro ũcio metha-inĩ nĩ tũramenya
nĩ kũrendio bũrũri marehe rĩu ndeto iria cikũbangagĩrwo na gũkũ macitemanagia gũkũ igũrũ na magaciumbũrania nĩ tũĩ JKIA nĩ ĩrathiĩ koguo matirĩ mĩbango ya na gũkũ rungu marehaga maũndũ mothe on the table na metha-inĩ wa kĩama makorwo marĩega mũno tondũ ngĩrĩa mbia cia kĩama aca cia kĩama ndũkũrĩa mekũrehe ũhoro ũcio haha megũtindĩka arabu nĩwona andũ temperament rĩngĩ no ikorwo ciugaga atĩrĩrĩ nĩ tũramenya haha hena mbia irarĩo na matikuga nũ gũkorere kĩoka akauga ng'ania nĩ ũrĩte mbeca citũ cia kĩama korere kĩoya guoko kĩama akambia kũinaina tondũ kĩũndũ kĩrĩa gũtemania akorwo hena kanyamũ ararĩte gegũtemanio ha kuo nĩ mũndũ very practical ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ nĩ good planner tondũ ũguo ũraigua akĩririkania andũ atĩ mĩbango othe mwabanga na mũwangiri mũririkane nĩ kũrĩ na mogwati maya tũngĩona moritũ maya tuone kũ mũngĩoya idea ciake bado no imũteithie kũĩ the pro and the cons cia ũndũ ũrĩa mũrenda gũbanga nĩ motivating yonake tondũ rĩu ũguo oka adominia nĩ ũkoraga mĩcemanio ĩngĩ ona chairman nĩ ta gũbocwo tondũ hatiuma mũndũ ũngĩ kamĩtĩ ĩno na ndĩraigua motivated rĩu ũyũ akoragwo self driven oka akora rĩu mũcemanio ũcio na dominia na atuĩka chair nĩ self driven we ndĩrabatara energy yanyu kũu nĩ mũndũ motivated gũtongoria na kũrindia andũ na nĩ erutagĩra as a leader na nĩ mũndũ very focused akorwo mwatua nĩ kĩa mũragũra mũtingĩoka mũcenjie topic ĩyo igũrũ we akorwo kĩama kĩanyu mũgine nĩ gĩa kũgũranĩra mĩgũnda rĩu ena focus ĩyo ndũngĩũka mũcenjie no nake nĩ akĩrĩ ma ũhũthũ make mũtweta weakness tondũ wa mbere ũguo twauga ndarĩ tha ndaiguagĩra mũndũ wĩna emotions itha koguo ũyũ ti mũndũ ũngĩnengera mũndũ wakuĩrwo atĩ amũhorerie kana mũndũ ũrwarĩirwo atĩ ũmũnengere mũkoreri kana ũwĩcirie nĩwe ũgũtwara mũkone mũndũ wanyu mũrwaru kũu guothe ũyũ ndarĩ na advantage ĩyo no atige anina mũrwaru ona no akwĩra ena low empathy ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ akoragwo very argumentative nĩ ũguo kũmũhe ka idea gaku no rĩu nĩ ũguo gũka approach na njĩra negative rĩ ũkĩgeria kũ defend rĩ mwĩkora nĩ endete hũhi nĩ arenda mũhũhanie maita maingĩ ti kaingĩ ambayaga idea cia arĩa nĩ arenda yake dominate ti kaingĩ kũmũ advice nĩ ekorwo rĩu nĩwe waiguo koguo rĩu nĩ wĩkoraga nĩ ũndũ wa ũguo andũ nĩ mathũraga kũhũhania nake na gũ criticize nĩ a criticizaga mũno maũndũ ma andũ arĩa angĩ akorwo nĩ Lindo kauga tũrathiĩ akoria tũragũthiĩ nĩkĩ Lindo akauga tũrarũgwo tũrakũrũga tũrorete na thĩ nĩkĩ koguo nĩ wĩkora argument imwe ciake citira make sense no nginya are no mwaka mũkĩmbĩe nake tondũ akĩrĩ oho na nĩ mũndũ mwega koguo mũkorereki nĩ wega ũmenye ena weakness na ena strength ciake na no awakĩre weakness yake nginya ituĩke strength tondũ ũhoro wa kũiguanĩra thai nĩ ũndũ angĩthiĩ athomete na adaptete ũhoro wa andũ kũrĩra nĩ abataire kũmenya ũguo nĩguo andũ ma expressaga ruo rwao na ĩyo nĩ njĩra yao ya kuonania atĩ nĩ maraigua ruo koguo yarore ũrĩa angĩanjĩrĩria gũcome in na kũmateithĩrĩria weakness ici ciothe nĩ indo tũngĩwakĩra on tũthi harĩ mũndũ ũngĩ rĩu tũgĩthia he mũndũ ũngĩ rĩ nĩ wega kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma twarie maũndũ maya mothe nĩgetha mũndũ emenye tondũ mũndũ angĩmenya rĩ nĩguo ahotaga kũmenya haya niĩ ngoragwo ũũ niĩ mũtumia wakwa ahana ũũ rĩu twakĩigua barũthi handũ tũkwĩranĩte atĩrĩrĩ niĩ tondũ nĩ nderora mũno nĩ ngoraga ndĩ mũcanguini-inĩ na no aigua mũtumia wakwa nake ti mũgeithania rĩu ũkĩnjĩra rĩu gũcoka mũikarania atĩa rĩu ũngĩhana ta ũkũngiria rĩu niĩ nĩ wanyuma thayũ na niĩ ngĩhana ta ngũmũkiria ũguo ahana nĩ wa mũima thayũ ũguo no nginya hoke go strike the balance nĩgetha maũndũ mamwe ũkuona agĩka-rĩ ũkaga gũtinda ũgĩthĩnĩka na niĩ ngaga gũtinda ngĩthĩnĩka ũkamũhe time ũkamũhe ũũ no arĩkira tondũ rĩngĩ nĩ wĩkora mũndũ ara-complain atĩrĩ mũthuri wakwa kũhe rude angĩngora ngĩrĩra-rĩ okaga na akauma na agathiĩ rĩu gekora mũndũ mũtumia kana mũthuri kana ũkũ expectaga atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio atĩ akũhagi akũhorerie rĩu mwenya mũkorerĩki rĩu hau ũra expect kĩndũ gĩtangĩoneka harĩ mũkorerĩki niĩ ngũhorerie nona ona ngũkũria rĩu-rĩ
niki ningi urarira no uroria baruthi ri iyo niyo yuma expectation yes ora expect kindu riu umenye mundu kwambiriria conflict tondu ni kwambiriria kuga na no ora ndritha na no ora ndonyendete no ora ndonyiciragia tondu expectation na kuriraga Kani uri okumumereria that is it no mumaniriria nake ni mukore ona ora ko murite utinda ukirira wi mwana kugo ora na te mundu abuildete expectation hari mundu utari na kiria ara expect yes mundu uyu ndari tha no we ndi ura expect itha kuma kuri we kugo ekora hari expectation cia juthaini wa kiikori gaka no gakorwo kari kaundu karakuiguithia uru to ne ndoka ndamura atiri mam ni murwaru ne thibitari na kire wa mbere kurwara ni umenya go expectaga asae hamwe nani na igwetha hamwe nani no we ndari tha icio we no agutemania kugo ru gwikora atiri uguo ndimwirite ri niguo ngũithanĩtie kugo gwikora conflict nyingi ni ikuma hari maundu ma personality tondu wakiri ura expect hari mundu utari nakio no korwo no umenye ni mukorerĩku wi nake no umenye uyu tiwe wa kwira ndi murwarire uyu na no njage ku expect hari we reke ndimwire tu amenye but ndi na maundu maingi ndira expect kana korwo ti uguo no amenya already yes akora gweu mugika to meeting twanyu ri ndugeria kumwira we uri expressaga yes tha ciaku kana ohiteirio amenye ni uriraga nigetha angikona okirira ri atia uko jaji muno akuhe time tondu uhiraga kahora na no nginya wite maithori hindi ona wite maithori ri aikwa we ohirire ihenya ri nake muhe time amenya atire ndirarira tondu ni uhiteirie ndirarira tondu ni ruo ndiraruta na ndirarira ati tutisuvite ni ruo rwako rwehera kahora na nikio ru mundu abatara amenye athikiririe program teno emenye na kio cio ngiamenye mahote kwaraniria nigetha conflict ici nyingi na mathina maingi ri mathirathire ma friction maingi tondu ru umenye mukoreriki uyu ni undu wa thairi akwaga ri kumwiraga ati mamu wanyu ni murwaru ri iyo ti big issue yona ndage feel aviraga riria mamu wao we murwaru na ringi uma kuona mamu wa muratabe riu uria gukoragwo ni mario njira yao ya ku express itha no ti iria tungi expect na ti iria ungienda tutau no wikorwo na metha-ini wa charity work no metha-ini wa charity work deliberate uria reka nyuni mukona te deliberate arenda kuumiza mundu ro fataire gukorwo akirugamira family yo tuge he muthuri o neglected family yake ohoro cio umenye ndekuwika na thiri tugire ndari tondu twana guku uka utemanie media-ini mundu fulani no ngimuona kuria ona ni ithuĩ tũrahe family yake irio ta ndũmĩrai kwanja tũgũrĩre family yake nguo nona areka ũndũ ũcio nĩ ta insult nĩ ta ku attack mũndũ ũrĩa no areka ũndũ mwega finally rĩ family ĩrĩa nĩ ekũmĩteithia no rĩu ũhoro ũcio rĩu wĩ kamera-inĩ ngatigwo hĩndeithia no ĩna kĩronda yes ugo iyo ni njira yake ya ku express itha rĩu hĩndĩ ĩyo we rĩu aiguĩte tha akaigua rĩu tha ciothe rĩu icio nĩ ciotha rĩu we no ũmenye kĩũndũ na acoke agũteithie acoke no ndagũteithirie koguo harĩ we rĩ mbeca nĩ icovaga maũndũ maingĩ of course nĩ igũcoka maũndũ maingĩ tondũ wa gũkorwo rĩu tha ciake rĩu ũguo araciĩka rĩ nĩ ikuoneka ta ci rude no nĩ egũteithia nĩ ikuoneka ta cina tamba gũkũruma agĩkũhe no nĩ agĩkũhe koguo koma mwanyu thibitarĩ to nginya akũmĩrĩrie no gĩkũhe mbeca ũtũme cikĩtaga na kũrĩrwo nĩ ateithia no na kũmĩrĩria ona nĩ egũkũhe na kũrĩa atĩrĩ na mũtigacange iki ũcio rĩu mwaneana ici mũreke akwe rĩu nĩ agũteithia na hau andũ aingĩ nĩ mahĩtanagia nake mũno tondũ nĩgathiĩ nĩ ũcio ndingĩoya ũteithio wake ona kaba ikare no ti atĩ no thĩna no kaũndũ karĩaga gũkorwo nĩ oiga kĩũndũ no andũ mati understandaga uguo niguo ahana expressaga tha ciake na harĩ mũkorerĩki no tuge ũhoro ũrĩa twarithagia ngari mũkorerĩki nĩ mũndũ ũrĩa bara ndũngĩenda ũkorwo eho tondũ aikagĩra in and out of jam nĩ mũndũ iguaga ena energy nyingĩ mũno bara na speedaga na speed yothe thĩinĩ wa speedometer for as long as ngari ĩyo nĩ ĩronania 360 andũ gũkinya mĩtware 360 na ti kũndũ kũneane agũthiaga no athiaga na speed ĩyo bara na ndagwagwa speed yake nĩyo in and out of jam na ndetĩkĩtie no ahĩtũkwo nĩ ngari ĩngĩ ũhoro wake wa mũrĩre ũngĩmũtwara mũkawa harĩ etagia kĩndũ no mĩkawa ĩ language yayo ũkoraga nginya kĩndũ ũrĩa gĩtagwo ũtangĩũria wĩite gĩkĩ nĩkĩ
riu ekiu arona kina kiritwa kinene kiu nikio etagia na takai na nginya ona ndoe ni ndo endaga ku adventure indo njero akonera rete ingi cina kiritwa kingi ukimutwara hindi ngi agathie the kiritwa kingi kuwe arenda ku adventure indo icio ciandikitwo hau menu-ini ri icio nene maritwa macio riu nate kumenya niki kabareherwo kirema gikurika no tukutare kumenya kidate kana oguo o ndehithaga ngwira maundu make ni practical ni umwenda kana uikare no guraigwa ati ndakoragwo ena thari ora ndakoragwo romantic ndare time ya ciana ciene mugore riki ni araingi ukoraga akorwo na iretu marauga ni ndenda ciana ndere atakire time ya relationship todo character eno yake ni tumaga age gukorwo ena empathy na empathy ni aspect imwe ya relationship kugo reu gekora atire ndahotaga kuiga relationship ihinda iraihu kugo ni are uiguaga we arendo mwana ahike todo mukorere kina ya parenting ri akona shida ndakorwo na time ya family ya ruteku muri imutiraga kuria kumutirikana ni ndikona na ni ndathi kuna kuguo ni uguo oyo ni parenting kuguo hatire na nikio kiratuma gutuike gutire na that relationship romantic gutire na guikarania na andu a family acha kuguo ucio no mukoreric na no wega agwicirio na wira-ini ri ni mundu uri wa kuheana orders ni mundu uri nigwe kuona coke ime athie kana athie arute wira wake arikia kuheana order athie arute wira wake ime afiko ya mukoreric ni adelegataga duties no kire gitumaga delegate ni say of interest mumurutire wira we ariho akinyaga mitwe ya andu agikinya haria arathie mugore nginya kuhuthira andu wega ni ukumuhe wira we andikane no musara ni wore oya ni amathia makoya tenda no ti wokuruta uguo raigwa edominiari no sekino wakandiko uguo raigwa edominiari ni dominiari nginya mwena-ini ucio wa wira kuo ni kuhe andu mawira no musara ni wore oya riu amagaire we no we no oririgia na uria muiki kuo ni ahuthagira andu gukinyira kiria we arenda yes na ni mundu mwega ungimenya tu guikarania nake ndungikahingika yes yes ukiuga horo ni kwenda gugicokia ngatho ni tondu wa Barothi TV thengio ni tondu wa mweke uyu ona muthiroreri witu na muthikiriria ngai aroke murathima undu uria mwega ri twiranaga kuma kiambiriria ri hindi ri okorwo ni mwanake na muiritu maracarania ri ukorora uthaka uthaka ukoragwo aririri uthaka ukoragwo weho hindi ria mundu ataingirite gwaku warikia horo wa kuingira kwa mundu riu tutiroraga uthaka wa na iguru turoraga uthaka wa na thiini na koguo ni wega gukirora maundu macio mothe run itikira guthoma itikira guthikiriria wewe na opportunity njega ithui gutiari kundu gwa guthikiriria riu wewe na opportunity no thikiriria cenjia kuria urabatarania na maundu macio mothe ni meguthie wega so twikuria Githuragia 45 no turatungata kanitha-ini wa Christ Lordship na tutire kunene na Githuragia 45 uingiraga na Mwihoko Road kinya handu hetagwo Progressive waikuruka hau kianda hanini he vetro ya Toto right opposite he ukuingirira na gacira ke hau 200 meters ukinyira kanitha-ini mundu ungienda twaranirie ri 0729 526 709 karibuni sana wow nitwakena muno mwithikiriria witu na mwiroreri witu tondu wa gukorwo hau tuthikiriirie na turamenya ni wateithika na ni wakika na ni wega kuya maundu macio uthome namo na no urute ona mundu ungi na no uricommendeре ona mundu ungi athikiririe nigetha tugie na kwimenya nikuo kianjiriria gia gukura kwimenya nikuo kianjiriria gia gucenjia na nikuo kurehaga muturire kuhutha ugatiga gutuika so tight so hard on yourself. You can change and you can influence somebody else to change kuhitukira maundu ta maya. Koguo ni njitagwo Eugenia Gitau nyonekaga Githuragia 45 ungienda kunjariria ni tondu wa maundu ta macio ma personality na kurora uria ungihota ku adapt hari personality ya mundu ucio ungi kana uria personality icio ingituika compatible no unjaririe through thimu yakwa 0726 404 547 aitukuhota guteithania maundu maingi megie personality uria ungihota kumicenjia na ginyagia uria ungihota gwika personality test ni kuri kindu gitagwo personality test
nä njäkithagia ukahota kwimenya we personality iriku na ngihota guikarania na andu aria angi atia koguo maundu macio mothe nä twikaga na test ingĩ nyingĩ citeithagia mũndũ kwĩmenya. Kwa karibuni sana, Ngai amũrathime, stay tuned, share, like na ũrekomendere mũndũ ũngĩ. Thank you. Right. Na no wega barothi ona kono tukugite ohoro ri mundu hitanagia na andu muno ri ni wega thie rorekana ni personality. Okay. Yes. All right. Good. The morning on kuga Merry Christmas. Yes, as we break for Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. No nyende kuongerera kapo aria maradate hinda ta riri. No wega kuthie mwarie issue teno ya personality. Thie mu discuss na your partner hari maundu maria murabatara gukorwo mukiaria riria mwacemania personality ndikage. Okay. Yes. Wow, let me wish all of you Merry Christmas. Andu akoria Christ Lordship. Merry Christmas. Barothi wa Thayo TV pamoja na aria mukiraruta wira hamwe goko. Kwenda kuma wish Merry Christmas. Na thikiriria itu hothe haria hothe mari. And also no tukienda gukiwiza our sons and daughter. That is Victor, Favor and Ariana. Okay. Merry Christmas and Happy New Year. All right. So thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV tukurikiria hau tabarire no ekurugamiriro ni Express Terrazzo and Tile Center haria Eastern Bypass area ya Kamakiza ndetagwo Karuguru niko na dukana na muno ina signboard yandikitwo Express Terrazzo and Tile Center ingetheire farafareo na wame no menye ati riu weno wakinya kuri ongikorwo floor yaku igethondekwo ikirwo terrazzo na ikirwo tiles tondu turoigire indo icio nicigikiragwo kundu tofauti na niwe gajugio na andũ arĩa makaga bungalows na arĩa makaga kindu gigwitwo mansionates ona flat roof floor yaku no choose gwikira indo icio ciere no wikire terrazzo na no wikire tile so it depends no ũrĩa kũigua kienda na taru mota wa flat roof kore iguru to gwikira terrazzo gũkũ thĩ no wikire tiles and that will be okay. No arĩa maka kindu ta apartments niwe gagwire stairs icio the na common areas na parking na basement kugo twikira terrazzo no twakinya ni nyumba thĩinĩ tugekira tairo koguo nikio turamekire sure ati indo ici ciere ni twacikorwo nacio nigetha tuhote guteithia client witu ati hindi arabatara giki egũkwo gwitu ndi arabatara giki egũkwo gwitu na nigetha nginya bei gaikorwo irithi compared na hau hage hindi urathi gukigura gigike kirego kene kuhura thimu ya 0798333000 0798333000 nigetha waranarie na Express Terrazzo and Tile Center na mari country wide uguo ni kuga ati gutire handu matangioka gwikira installation tondu nginya mena rori ya gwika deliveries na maundu macio mangi mothe undu ucio ngigirikiriria ni wega nguririkania ati oho ni makoragwo na indo cietagwo safe box ndirakwirire to nginya ukorwo ati wina mbeca cia kuiga safe box rugi meciria ni cia kuiga mbeca tu cia gwetanagio na mabengi umuthi ni tumenyete ati document ciothe cia bata cirabatara kuhithwo thiini wa safe box imwe ciancio ari marriage certificate certificate cia shukuru indo ta title deed travel documents birth certificates ciothe wego ciga hau itikaiwa itikario ni mbia itikaurirwo na itikahia ile koragwo cie safe koguo no wega baranirie na ithuĩ ko ni kwenda safe twina sizes ciothe ukuhura na beno 0798 008 na nitwikaga delivery nginya murango-ini wa gwaku countrywide ndikina kuria Mwalimu Farm Nikukurite horo wigi Site Point Properties Limited na dakura horo wa broti icio turendia 1,240,000 kure muguri wa installment alihe na mieri 3 na kamuguri wa cash milioni 1,000 na ite alihe cash kwa ihinda rĩa mieri 3 deposit no shiringi 200 na twina thigũkũ turakuhe we uragura kuria Mwalimu Farm kuria Amani Gardens courtesy of Site Point Properties Limited wana wagura buroti tugakumagaria na burigiri burisho na uga tuci convert in form of money tondu ringi wi kuraya no ugekiwa tukurehera ndu ukurehera na koguo ni wega ningi ona hindi turakuhe burisho ni witikiritio kuruta deposit ya shiringi 100 na nie gukwira wihika hike tondu buroti icio ti nyingi ndigaru nigetha ukirikie gukigwatira na nigetha hindi no ya thiguku wigwatire gathiguku no nducio ni gukorwo ri mwega oya namba cia thimu 0798 008 008 iyo niyo namba ĩrĩa kuoya nigetha wigwatire broti kuria Mwalimu Farm iyo ni namba yako witie mafu kana ya Rosemary CEO 0710
550894 wigotire Buroti Mwalimu Farm. God bless you so much. Ogie na thigũkũ njega ya Christmas mwaka mwega wa 2026. Ngai atukinyanĩria nĩjũ ntwakona ihinda rĩega mũno makĩria 2026 na tondũ nĩjũ thigũkũ nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria nyumora travel safe na onayo te travel to nginya travel no rĩre harĩ ũrĩ no kodũ ikĩre wega kĩmũhuko ndũkaigua ũndũ ũcio twakuhinyĩrĩria ngoro. Hapana, is all about having peace na gũkorwo wĩ he Kristo. Mũcio mũndũ marĩa mabata mũno makĩkorwo wĩ na thayũ na gũkorwo wĩikarĩte he Kristo, because that is the most important thing. Mũndũ ũtarĩ he Kristo na ngĩthiĩ ikeno nyingĩ na spend mbeca cigana atĩa, it is hatire difference nene na mũndũ kwa gũthiĩ tondũ nĩ ũru mũno thiĩ ũranwo na Kristo na ũkorwo ahũthĩra mbeca nyingĩ, wa mbere wathiĩ hathara na ndũrĩ na Kristo, ona kaba ũkiuma ũtarĩ mbeca inena thayũ na rĩo na Kristo. Kĩu nĩkĩo kĩa bata mũno makĩria tondũ ihinda rĩake rĩkĩrĩ o hakuhĩ na rĩtiũĩkaine nĩrĩ, na tondũ no gĩũke hingo yothe rĩ ikara wĩiguĩte. God bless you so much. Bye bye. Mwĩhithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndũiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Broti ici nĩ cia 50 by 100 no ũrenderio milioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana milioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũriganie na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na barũthi kũgerera 0798008008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710550894. Side Point Properties Limited, ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass, you dream it, we fix it.